tariki mirongo ere na mugwa jamu eri wa gatano mwaka no agirigire na mirongo ere kuri madhaa madha nyananu dhu shau tuko farafraine ya Nairobi Thika Super Highway hadu haika inetaka hawa wedani kone kiremo tinomu neneu wa gari uriye wakuru hanilia gari ya mudu kiobe udu umwe na rori noda ikaitari shoho ni kwame nyekiri ya te gari oni ni ya tuwalitha gione muini uri gumomono wagishu weke kia Mount Kenya uriye weka ineta James Walter Gedeji kanori akinana giota Jimmy Wayuni furori odomwe na mashabiki ni maitikire gutumara birabi cio kuri family matogretio ni president wa kahinda kau reo ikainata Uhuru Kenyatta na munini wake wa kahinda kau ikainata William Ruto na nuwe president wa kahinda gaka. Mnamo siku ya Jumanne mwendo wa 4:30 usiku katika barabara kuu ya Thika Super Highway katika eneo la Kahawa Wendani pamoweza kutokea ajali mbaya na ambayo imehusisha lori na gari dogo ya mtu binafsi. Yafahamika kuwa hiyo lori ilikuwa imetoka maeneo ya Kirinyaga na ambapo ilikuwa inasafirisha vyakula kama nyanya huko Githurai. Nimesikia tu nimegongwa mimi ndiye nilikuwa hii gari. Nimesikia tu nimegongwa na nyuma. Toka hapo niliona tu kutukua juu. Mshomiso tukajipata chini. Na mlikuwa wangapi kwa gari? Kwa gari tulikuwa wawili. Na ulikuwa umeendea nini Kirinyaga? Mimi huwa nabeba nyanya. Sasa ni nyanya nilikuwa nimeendea. Sasa hii gari yangu iko na mzigo, iko na hizo nyanya. Napeleka hapo kwa soko hapa kitani. Kulingana na wenye waliokuwa kwa hiyo lori wamesema kuwa hilo gari dogo lilikuwa limeendeshwa kwa mwendo wa kasi sana na ambapo ilitupa mwelekeo kisha kugonga hiyo lori na pude tu gari hizo zote mbili zikaanguka. Sasa wakati gari yetu imeanguka mimi na mwenzangu hatukuumia. Lakini wenye wametugonga wameumia sana. Lakini ile tu tumeanguka hivyo watu wakeni wakafika. Sasa vile wamefika wamewachukua na wakapeleka hospitali. Lakini sisi tulikuwa sawa, hakuna mwenye ameumia. Imeanguka tu na saiti. Na nikaulizia mwenzangu kama kwa sawa, akaniambia kwa sawa. Mimi nami kujisikia nikasikia tu sijaumia mahali popote. Sasa nimefungua upande wangu wa juu, upande wake ndio tumelala. Tukafungua upande wa juu tukatoka. Tumetoka tu sisi wenyewe. Jimmy Wayuni na ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za benga aliweza kufariki baada ya kupelekwa katika hospitali ya St. John Githurai na mwenzake ambaye aliponea kifo Jack Sam Kifande ndo walikuwa na hilo gari ndogo. Kitu ya kwanza mimi kwa hiyo gari nimekuta kuna pombe nimepata chupa ya pombe. Na kusema kweli kama huyo dereva alikuwa mlevi. Kitu ya kwanza mimi ningesema tu mtu asikunywe pombe na aendeshe gari. Pili, kama mtu anajua yuko sawa kwenda usiku, aache tu kwenda usiku. Haya. Tatu, hiyo gari ni basi mokako. Saizi kuna kafu. Nisijua alikuwa anaenda wapi. Kulingana na mmoja na ambaye alishuhudia kisa hicho amesema kuwa wakati wa kafyu magari imekuwa ikiendeshwa kwa mwendo wa kasi sana, huku akiongezea kuwa hapo awali kama wiki moja iliyopita palikuwa na ajali iliyohusisha magari manane. Na hivyo basi idara ya polisi na KENHA wameweza kupongezwa kwa kuweza kufika mahala pale pa tukio hilo la ajali, ikifahamika kuwa walisaidia waathiriwa kufika hospitalini, pia wakasaidia kuinua na kuvuruta magari yaliyohusishwa na ajali na kuhakikisha kuwa kila kitu kwa barabara kimebaki shwari. Reli ya mutino huyo warikirie kuhanika maafitha akiani hanemo kireme toki mitoki ukoro makihono kia mioyo ya andu. Uri mwe wao ari muduti Jimmy Wayuni na muiniti Jack Sam Kifande. Ni makorirwo makimoya na makimatwara thibitari guku mwena wa Githurai. No matana kinyama kirwo Jimmy Wayuni already ni arikia gukihuruka. Muini uria wacokire kuguthukio thibitari ni Jack Sam Kifande uria agithire na mbere na ukiamukira urigitani na agicoka agikirikiririo. Riria Jimmy Wayuni harikirie kuhuruka, family na arata ni magicakaire o kuigana na magibanga muthenya wa mathikona Jimmy Wayuni aikihurukio tariki 5 mweri wa gatandatu mwaka wa 2020 kuria kwa Kiamwangi county ya Kiambu. Thabari ito ya muthenya wa umuthi ya thuna cia ngogoyo ya kumenya rugano rwa mutigaire ti James Walter Githiji. Turamiambiriria county ya Nairobi tuhugure matura tuthie mwe komwe nginya county ya Kiambu itora riwikaine ta Kiamwangi. Itora riri miaka tena mithiru ni makigumiirwo ni itu ria Kiahondu mwena maithori
magishaka yake kuokia mwiniti Jimmy Wayune. Na gitumi kio giga tomato ke mwekwe mweginya uku mwena waki ya buitra diyo ikanya takia mwagi. Tukotu kime nyaruga na orua James Walter Githeji. Kana ore ya kina anagio ta Jimmy Wayune. Tukotu kime nya family yake ya dhireko. Ashiari yake ma dhireko. Na nyigene makorogo makigune kana kumana na uini wake. Tuwe kija kia mwagi ni tuwadhile mwekwe mweginya mwishie kwa Jimmy Korea ae korilo agitura nero na gomishi yake. Na tuwe koto kia bireli ya dhafari yake ya kumenya rugano ruwake. Ruwa tariatea na nyige, rutariatea kuma ake huruka. Mwereleli huete kia kano rege haneho Jimmy Wayune ae korilo agitura nero na gomishi yake. Tariki idhano mweri wagatada tomwa kano wa giligere na merogo ere. Tua kiuma haa mwena wakafuri ni yake. Tradhile mwe kwe mwe ginya moshie kwa Jimmy. Kana moshie kwa mamu hao. Tuko tuke mwe idhia na tuke menya roga no. Roa Jimmy Wayune. No tuwa dhie o neguo. Tura korire maudo mahana. Tua ikinya moshie Wayune na githeji. Kedo kia bere kilagu sheria maitho maito. Nemosho rori oshore tuwa nyoba ine no oleo shore tuwa. Rori roa gita. Na tuka menya nema. Ntua ikinya kwa mwiniti Jimmy Wayune. Odo mwe na githeji. Ninge niwo joya ninge jo naikonia Tondu nikuhea nire takuwa kia kia kakono duwa kumahuwa utila watuwa ritima. Kuu? Ginya kuku, ginya kure ya mure mure ya. Utila ritima? Tuke wakati kwa utila kondo kuke kwa watuwa ritima. Terele ritima ikuwa, no wako watia ukanyituwa. Ugu gize utika poke tike muzanywa oyo tuwe terele. Nicolas Ocre, Torona, Ilia, Siamore, Moreali, Oria, Hari, Oreali, Nessia, Guatio. Then near the Diaco Guatio, and there are one monaco or Guaco. So, Ducacuatia, Mureta to attend a Korea to an Nessia Nina Nuduza Hari to Guatia. Neither have any that the Torona and that Tigada Horia Siacua. Niede redi era toro maraguatiria kana mataraguatia niejue tondu riu muhari uria umbete kuma nginya gitwe kuma nginya na kuria mbe yakwa muhuhu
wothe othire ira riu haha mitine ri rona mituma yigithe rona to rona kundu kwina irio mbere ya mufariti umuri moria kuma riu hau niho muhako kinyite wana guku na ku wana kungwe mune na kuria e umari riu kumuri mutonya muri ehe Ehi, moko diremereirwo ni hakanaha asa iguo nai ni ndiroiga ni ngwambiria kurenga ria riria kuma haria njuke ni mite riu riri uguo riri nginya riu haria thingira-ini iguo gitige gukiura tondu riu uria niguo wari thingira no gwakwa no yakwa iyo ino niyo twambite gwaka e soka di un'altra cosa. E uneni e dahata kuma hau. Ginyo kou, ginyo hale ya mahuti ne male ya dahata elia. E uneni kirole makiduri. Lohu haroka, nige magaiteka. Muzani ya mwe haita kama ita masio. Matato. Kana masio. Mana. Kondole umale ya. Maya le une male ya magua, le udariki ya kuhata. Kondole akone lohu haroka le. Male ya matune hule. Leu mago waga haha. Na nika kiona diagiriro ni kurekereria tondu no ni ndikire guku. Na riu akoro riu ni mwana kiore ati gikoragwo nake. Agikoragwo ro embu. Bita gwabita kemani. Agikoragwo ro embu ji gucaria mundu wa mbeca ati oke ahatire. Tondu ndahata kuma nginya haha uguo haha. Hataga na kuu uguo. Riu na kuria ni nguhatite. Na icio ithatu kana inya. Ni undu riu wa mikinduri iria ruhuho rwoka ri maria magaitika riu maria. Maria ni nguhatite gutiuma. Tuga atiriri tuke tukugeithie ni kamwira tuthiite na haria kianda ha na haria hewa pati ri umuthi uyu kai tuga twambe tukugeithie tumenye riria twigaine wikaire atia tucoke riu twambate hewa pati nii ndingikinya tugugutiga haha uhuruke tugugutiga guku nyumba uhuruke Eure niere ni dare mbere iwo toto eure ngo tie dare ere makaiba na ri eure wa au dakyo na so ti maibu wa wa dageta ya la jeri ri aterere ndai karaze ri ngai karo guo kai karae ujo ete moko ako ni ndai karira haha ri maguru maya magai karo guo nigetha mai maya maratuma kuibe ri macoke naku masoke na guku guo nani ene manoguo tondu guo na ndathie guku nyumba ndonye guku ndoka yukio guo ikare hau ngaikara hau ndaikara uguo ri ngaikara uguo ri uguo ri wona njikarite uguo riu ndaikara uguo ona ngicoka kuma haha guku riu nokuo gutigaru guku riu guku guothe ni kwega guku nindurakiona guku ni kwega riu guku nikuo gutigaru kambambata
ngoka ninge ngaikarira hau no getha riu mai mai matige guikara ha haha kana haha magoka na guku riu kiria ndagiririo ni kuma haha kuma haha kuthie na hare aru ndirathiaga tondu no nie ndiretwaraga no hedi one makire mai buto do nane makire meta buto nyaira to ishi ishi haha ri ungirwo jukagire rucine tene dokira rucine tene gutare andu ciana cia cukuru githie cukuru irangoraga hau ugitima hau ru karuwe kau zira ho na ndathiä ndaikaria magå guo hau rä he mahiga å guo rä u ngä coka ndingä coka me maimbu njokaga rä u mahuana å u rä u ndingä ndoka gå kå nä å ndå niä ndirä icera kuma tene ona hä ndä ä rä a itaroimä te thibitarä ticeraga atä gå tinda ngä two kahungura å guo nä ndaregire kagaikaroha rä u magå rå maya no ndä rerwo no andå magå rå no maragera no å raikara harä a tå rakå rire tå higainä to å rä a twa må ciä ndå gagä coke gå tinda å gä thiä na harä a rå ä ndokä ra rå cinä njå kagä ra ndä na mathogi thi ndarara na mathogi thi karoka kå ruta ngoka haha kageikara atä a å guo rä u oniä mwene no ndä rona gå kå nokå raimbå ka rä u nä ndå kuona rä u gå kå ndeka å guo nä ndä rona nä kå raimbå ka nä kå racoka maä nakå na gå kå no gå kå nä gå thiru rä u gå kå gå kå rä u gå tirä na å ndå gå kå kå rä a rä u gå tigaru å ndå nä gå kå rä u naniä ngamenyera ngamenyera gå kagä ra rå cinä ngokä ra rå cinä ngamenya ndigå thiä kå ndå ngoimä ra o haha å guo na mathogithi makwa marä a ndaraga namo ngoimä ra ngamenya ndigå thiä na kå rä a nä ngå thiä kuonwo nä andå arä a rä u maroka kwara wä ra kå rä a rä u aragwo harä a ngaikå rå ka å guo gakinya haha må huro no ndikinye rå ä må thenya å rä a å ngä ndä roimba haha må thenya kå rä a kå rakuä two må rä ma å rä a ndä roima haha ndä ragere no ndä nyiki gå thiå rå rå ka å guo gå thiå rå rå ka å rä a thiä te ndä rambatä rä ra ndä rambatä rä ra o mä ciä o ä rä a å rona o kå u mbe rä oro kå u må rä ma å rä a kå u nä kuo ndä rarä ndä rakä ra ngai thengi å mwathani tondå nä ndä rahota gå thiä tondå gå kå kå ngä gå tikä rä handå harakä ndura no magå rå marakä imba rä u ngakä ra ngai we jehova ndä nawe å koretwo å ikaire atä a kuma rä rä a twä rä gaine å hwana atä a kuma rä rä a twä rä gaine aca ndirä na å ru ä hä ndä na thayå mwega piå kå rä a nä å rarä a wega rä u rä no kå remwo kå remwo nä ndä raremwo må no nä kå rä a tarä a tå nini ngaigua nä ta må rä rä ri onawe nä ngwenda wä igura rå gano rwa må tumia å yå rwa kä hana maithori rå rä a mwa ciana ciake ithathatå cirä kä tie gå kua agatigwo na mwana tu o å mwe å rä a nginya gwa kahinda gaka må tumia å yå tå raga na kä hana maithori na gå tindakä rä ra må thenya må ngä ma na kå ririkana na kå ria ngai ciå ria akä å ria kahä ngai ekirie atä a we aumanirie na gå ciara amu ciana ciake ciothe nä thiu na hatiga mwana o mwe tu no rä a wakä må nyitagä rä Jimmy wa yunä no rä a nake nä akä rä kirie å gä two tumia å yå na thengia ya gå ciara ciana cina igweta kana ya gå ciara mwana wä na igweta må no na mwana wä na å tonga må nene må no maya nä mo maica marä a må tumia å yå araikara gwa kahinda gaka kuma ciana ciake ciothe ciakä hurå ka hagatigara mwana å mwe Gracias.
na thani yo ni tutuma tutuma ho tugatura nguo iu nie ni ndikireire riu inyue mutikire murakiria kindu kuria kana kunywa cai mumire mucio rucine maito ni kuria kana ni kunywa cai Yes, gado shema ya muna mwere wa riga kwenyeita ugeni yoro wa rigi. Nye gagi ito wadua wa mwagi. Na uwa muda nyawo mwere. Tutia gisharo ku kaunte ya Kiambu. Tadhi yate muna ore. Kene gira kaide tuga haka nako. Kwa ya tuga hiria. Na natu ya gito migia toke kuku na toka wikatia. Mwerega erore ya Kate Infinity. Nye gado mwono ni kukura mwagi. Tu erore na dimu nyite ugeni. Uwe nya wa umudhi tuikudu witako kia mwagi. Na tukite gushera kuli family ya Jimmy Wayuni, ulea wako liwa kihuruka mwaka wa 2020. Na tukita kwenda kumenya ulea mako leto maika ile kumalirea agiko liwa kihuruka. Na todotu na mam haha na mwiretu uhikite kana wahikire guku. Nitu kukoro tukiara niria nao niguo makoro magitu ira kana magitu dhereria ulea maisha mako leto maika ile. Na kogo nego nyita ugeni mam, karibu sana. Shoshu, yo. Karibu. Tuire maritu wa maku. Maritu wa maku na wane lile. Maritu wa maku, lile datire lile. Hey. Utuire maritu wa maku. Norole kuhi ya mbele. Ndore tena kuku. Hey. Muriega inyoze. Turiega. Turiega. Nani ite mwega. Mm-hmm. Hali tuwa jeta kwa Yunisi. Wajiko. Mm-hmm. Wa mushiri. Mhm. We ni mami wao. Ni mami wa ya meitaga wa yuni riu nie yuni. Mhm. Kogo we ni mami wa Jimmy wa yuni. Eh, ni nie nyina nyi wa Jimmy wa yuni. Okay. Naya. Nawe no utire marito maku. Murega inyothe. Turega. Ha maritu ajitagwo Jacinta wa irimo wa Muiruri na guku ni mucie. Guku ni Kiamwangi na kwa Jimmy wa yune. Na Jimmy wa yune ni brother ya muthuri wakwa na tuhana na mam na ageni ya matusereire muthenya wa umuthi mwi karibu. Asante. Luiso sore. Dedo tutaririe atiriri. Watu wana tuigana. Ni wanyita. We watu wana tuigana shushu. Makiri ya zi ukule ya gozi ya gogota shoka kuo. Wali na tuigana. Dari na tada tu. Mm-hmm. Matigari tuigana. Kana nyina bate no kimani no kimani de na ke wiki okay acia gyo zene mathiete twana tu ciana irada tu jimire to waina gari ari mwana wa kaigana wa gatatu Wa gatatu. Mwana wa gatatu. Eh. Akoragwe mwana hana atia Jimmy. Dare mwana muru. Mhm. Hai mwana mwega. Todo akihanako tanake aya riu meriu. Todo ngadage kuraga. Mhm. Eh, dakoraga na mukurira wera gwa gukura. Eh. Kale o gatetere o uguo kale o kamwana gatungu. Oyo. Ari mutu tutoyo. Asa, dare muhinyeriku. Ehe, todo. A
kiriro mwanake wa ona wakienda kuona watu wake no ni ndu ngaiuria uria arathimeirwo ni arathimeirwo ri ize to ugikire nake atiari na mahitia asa na githomo aguthomaga kinya ginya ni wajigo ndiraigwa ndiroria atiriri athomire ginya ha jimi wa yuni apere yo kirazi kiapere ewa he dio do keda kire mudu mugima no to ri to he to ana turagi ukathukuru ewa kigima agize tigwa githire agigekwa ati ewi gwa kemeja agekwa ati dagicokire thukuru agebia niazomire aga miaka ere ni miaka ere ka ni tatu miaka tatu itatu he ino akigwa riu ni na ni ngwirira ethi ngikihinjirire kaga ndingikena ngidirikana ni wego ndingikena na maitore jinia yego mari ni inaga agezoma ee no inaga oima shukurure ni aziaga kuina ona gikoya thauti cio ciothe o aziaga kioya kuo ri no imaga oimaga thukuru iwe iwa thukuru ri akiumagara na kuu guo ta muthenya wa juma kana wake wa kiumia ri ndagugithie handu ambiririe rwimbo ni agicokirie agigitiga riu agigithie na kuu wira-ini akiri wira-ini riu niguo ainaga ee arutaga wira uriku no uria rionio no uria ungiuma riu wika mwana ume mucii uthie wandikwo wira ee oimire kwandu acio atatu nigetha riu acoke riu kuria uhoro wathirire wee mwana waku uinaga tiga jimi he mwana uyu ainaga tiga jimi jimi akiri o wayo wakwa ee koguo gutiri mwana ungi waku wainaga wainaga ehe no eriri acio angi mathie makaine akorwo gwi kundu kurarutwo wira ri ere andu acio aria menao anake aria menao tuthie tukamathitũre menda kũinũka mainũke ri matũnogirie na gũtinda magĩtũinĩra atumia ta ithuĩ rĩu hau nĩho hoimire ona wahota gwĩtwo mũtoro nĩ andũ aingĩ mũno ona rĩu ũguo gũkũ angĩrokiretwo ĩĩ mũtoro ĩĩ tondũ we nĩ atorokaga igua matirenda nyĩmbo iria ciake ĩĩ no nĩ agĩcokirie agĩkĩina ĩĩ we kwanyu rĩ he mũndũ wainaga rĩu kwanyu gwitũ mũciĩ tiga jimi kwanyu kũrĩa aciarĩtwo kũrĩa niĩ njiarĩtwo aca gũtiarĩ mũini kũrĩa njiarĩtwo niĩ njiarĩtwo kahũgũ-inĩ kũrĩa mũigua gwĩtagwo kahũgũ-inĩ na ithuĩ tũtiarĩ na mũndũ ũngĩainire rĩu rwĩmbo rĩu rũrĩa rũrarinwo nĩ jimi tondũ rĩu ũrĩa rĩ ndegĩthiĩ jimi ndoima gũkũ athiĩ akaine gwitũ nĩgetha oe ũrĩa nĩgetha matuĩke nĩ mekũina nake ĩĩ gũtiarĩ ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na tarĩra ya kwĩrwo atĩ ang'ania nĩo makaina kũna na ang'ania nĩo makaina kũna rĩu nĩ harĩ acio angĩ ona tocio ũmwe wetagwo mũciri nĩ gũthũra athũrĩte maũndũ mamwe ta kũingĩrĩrwo ũndũ ta ũcio kana no waine na ndendaga ndendire aca rĩu maitũ rĩ we rĩrĩa wonire gwaku kwĩna kĩheo kĩa mũndũ ũraina rĩ waiguire atĩa ngoro ndinaigua we rĩrĩa waiguire gwaku wĩna mũndũ ũraina rĩ wĩna mwanake ũraina rĩ kana wĩna mwana ũraina rĩ waiguire atĩa kana wahiũkirie ndeto ĩyo atĩa atĩrĩrĩ
Tutirio tutu ngiekire ri. Tondu ni sa. Wedi ucio wari wedi wa Ngai ri. Tutirio tutu ngiekire kana tuge ri. Tondu gize mayagwo megwitika ni mayagwo. Yesa. Ni tutirio ndungi tungiekire. Ola atia. Tondu no ri ndakiri wa murio wakwa. Igegetida riu ngikiuga atia. Eh ndoria tiriri ri. Eh. Weri. Waigwa mwana waku ni ainaga ri. Eh. Ndetoe wa mieire na njire hana atia. Ni wayuni. Eh. Riu ngoro yakwa ngaiguaga uru. Tondu riu weri nitakugucia gucagia ri angi. Tondu kundu guku guku riu reke njuge riu ni ndi wa kahugu-ini. Ni kuo nyumite. Na waya riu waria guku kia mwangi. Riu ni nani ndakenaga tondu ni kugucia gucagia andu aria me miena aria matoya atia kana atia. Riu ona hindi iyo njimie ainaga ri. Ainaga gucia riku. Aya matari undu mekaga angi matindaga makihura mutenithi uria wa thi. Riu kundu ucio gutikiri na undu wa magunaga. Ele bakona te kapa tu ekiona ni geta turore kana na izwe no tu ekona ewo gwo ni gwathiaga tondu dakire na uru dagezia ko ene dagezi dakeyaga dakeke no kone akeyaga ni kunge akegeire ngumo kwira gwate mwanake uyu arayaga ewo gwo gutiari undu tocio hindi iyo Kitume hau, toke mamu. Uwe ukagu ukuri. Jimmy are ya nangatia. Kajuge ya ukagu uku Jimmy damu kuri are ya mwodo mugima. Tawo mahidamari ya doki lego uku niguwe kago hiki. Na nidi ya hiki ite. No dakiri dugu na mwana kio wago uku. Ugo ne doki ite yo hiki wake. Na magiko hiki na gisoka gizi mwakosi warumiria na ni gisoka giuka gihika. Ugo demokora eteni ya re wake ina. Na kiruta vira kuleara kiruta wake ya rai. Kwe kurigana we Jimmy ya limodo utari ya tia? Jimmy la kia juge ni tumo misaga muno. Todua limodo mwega, modo mkeni. Modo rako njitori ohana. Kia juge ni tumo misaga muno. Todu ni hinya muno mogira hitani rie na Jimmy. Na miaroka hagu tuserera maita maige. Na tuka igua tukenete. Uwe ni tumo misaga. Ni tahako wa tumo misaga muno. Toni damu edete. Ari na goro jega, goro ya kwe dadu. Na modu mutagi hitania. Na guataniro yake ya Jimmy na mame ya wanagate. Tekejuge mahida marea Jimmy ya lakoreto na Nairobi ya gedhu kuma. Mahida maige ni aroka gare getuka muigua la. Nigera thaa ithano thaa thita akaiga ni ndakire ndaigua kwenda uka kuona mamu agagiuka tugakenanira agatwira ndiri na uru ngwenda uka kuona mamu na ndona mwena thayo tugakinyuaga cai magacoka magagithiere kenjuga ni endete mami muno na mami na nigwikire yahurika muno mahinda mau Jimmy ahurukire Na kuringana nawe kwina handu ndona mamu rimwe ni tarora mundu agwitwo Jimmy athomete nginya Jimmy athomete kinya form 6 ndathire university no yakinyire form 6 na ari mundu mugi to ni wo rarugamirire keya ku wake ya rai akoretwa apromoto na kathafari gake kawini wako na gakahona ati kathafari gake kawini ta ke juge ne gatukenagia ni ta hakwa ni ndakenaga to ni angirokire ngi tuikarite the ukaigwa ni agambia rwimbo tugakena tukona ni mundu mucanjamuku Na ni arendetwo muno ngwiciria na ngira kinyire kia mwangi. Andu ni maraigaga ucio Jimmy wa yuni na ti undu murito Jimmy kurugama na mainire na acoke athi. Uguo ni tumumisaga. Ona asakia mwangi horu ni kuri andu mamumisaga mweto ndangira hutukire kambi ya kwao. Jimmy ni ayuko uguo ni akiona accident. Inyo de toye mwame hiyukiri ya tea na mwame menyire kwe data shiga na uwo. Ya juga kwa lehida ilito muno. Todo nye dahuli ilo wadimu kedo za inyanya siyo tuko. Ne umwe kazi ni yake guko.
agigitwira jimi ni arikia kuona accident na ni arikia kuhuruka nie ndire mundu ndaigire no kuga ndaigire busi ana ciakwa igiukira cucu tutiamwirire na kinyangiukira rucine ngithie kambi na ngiuka no riu nyimbo ciake kuringana na ciambiirie kuhurwo hindi iyo tuku uri andu ni meciragia kwina kaundu gathire na mbere gatari kega riu nie ndarigagwo ngwira mami atia uguo nie ndokirire ngiharĩria ngithie ndathiĩ ũrĩa arĩa mokire he mũtumia mũrata wokire gũkũ na nĩ maiguĩte kesi ĩyo ya Jimmy hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra mona moka mũciĩ mere mamithire kuona Jimmy thibitarĩ na arĩ oho ũguo rĩu niĩ nĩ ndathire kambĩ na ngĩikara ta ithaa igima ngĩcoka ngĩcoka gũkũ ngĩũka ngĩra ngĩkora kwĩna andũ nĩ mokire nĩ ũndũ nĩ maiguĩte riboti ya Jimmy tondũ nyĩmbo ciambĩrie kũhũrwo kuma thaa icio nginya gũgĩkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndokire ngĩra mami nyuma kuona Jimmy na ndarĩ na ũru arĩ okuo tondũ twarigagwo tũkũmwĩra atĩa no thutha wa gũgĩikaranga tũgĩkinya mathaa ma thaa ithano ũguo rĩ andũ makĩingĩha mũno gũkũ na tũgĩkĩmwĩra nĩ aritũhĩirwo mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ arĩrire mũno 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 no ngai no acokire akĩmũteithia agĩtiga gũkĩrĩra ũhoro ũcio nĩ watũritũhĩire na tũkĩona mũthenya ũcio wagĩa nduma nĩ mwagĩũka Jimmy nĩ agĩkinya akĩhurũke mũthenya wa mathiko naguo gwatariĩ atĩa kejuga mũthenya wa mathiko warĩ mũritũ tondũ gwakorirwo nĩ hĩndĩ covid ya kiumũrũrũka nĩ kwagĩrĩtie andũ gũthiĩ mathiko yani twathire andũ anini tu nĩ twathire na tũkĩgĩra mwĩrĩ na tũgĩũka kinya gũkũ kĩa Mwangi no reke njuge andũ matiahotire kũingĩra othe tondũ nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio atĩ kwĩna covid twaingĩrire o bamĩrĩ ĩyo twaingĩrire compound yake gũcoka gũkĩhingwo no andũ nĩ maihũrĩte kũu nja na mathiko no magĩthire o wega nginya tũgĩkĩrĩkĩrĩria nĩguo mathiko nĩ mathiko mahanaga ta atĩa aini nĩ mweyumĩririe kwa ũingĩ kana aini nĩ mamũtiganĩirie reke njuge aini kuma mũthenya ũcio gwakuĩtwo mũthenya ũrĩa Jimmy ahurũkire nĩ tuonire ageni tũtonaga arĩa mainaga na wamwe na kinya mũthenya ũcio wa mathiko no kũrĩ twakĩnyitanĩire na kinya ndagĩka ya mũico Jimmy nĩ agĩũka andũ nĩ maruta mbia mbeca icio nĩ mwacokire gũciamũkĩra hĩndĩ ĩyo ya mathiko kana gũcoka reke njuge kũrĩ aini mokire gũkũ na magĩũka na kĩndũ kĩrĩa manengerire mami no rĩu tũtiamenyire niĩ iria ndonire na nĩ tondũ niĩ ndaneirwo ngĩcoka ngĩnengera mami na hakĩrwo na mũndũ wa witinecire ndonire kĩndũ ngiri bote nĩcio ndonire no rĩu itarĩ rĩngĩ gũkuo ũcio magwĩte na Jimmy na accident ndaigaga nĩ okĩte me kĩndũ mamũtigagĩra no nĩ mami ndanyonire ndũ ngĩtinda ngĩ mwĩcici akuoni rĩu ndimenyaga thutha ũcio kĩrĩa gĩũkĩre nĩguo kĩrĩa andũ maita merĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ifa maina nĩ mokire na nĩguo kire ũcio magwĩte na Jimmy na no makĩmũneaga kĩndũ no rĩu ndũngĩtinda ũkĩmũria atĩ nĩ kĩũnengerio no nĩ anjĩrire kũu kĩrĩa wonire no ũbote ici ingĩ ndũmenyaga ciaca na aini mwarĩkia gũthika naye mana shoka makenya na thutha wathika nĩ watiga rĩu acio ndĩrakwĩra mokĩra ifa maina na tũkĩarangia gĩthĩnji mũhe maĩ nĩ mokire na magĩũka direct gũkũ nĩ anderagwo ndĩ kambĩ ndamakorire gũkũ na matiarugĩirwo nĩ mokire thutha ũcio no kuma thutha ũcio ndi ndacoka kũmona rĩngĩ aca mena wendi mũingĩ mũno mũno wa wayuni no nĩ ũndũ wa mawatho na no nginya tũrũmĩrĩre mawatho maya ma korona nĩwona mena nyota mũno ũguo tũgũthondeka memorial maũndũ maya mathira thank you very much tunashukuru watu wote wale wamefika pole sana especially kwa hao tumesikia watoto wake ambao wako ngambo poleni sana but I can assure you a day like today tutakuja hapa hii corona haitakaa milele tutarudi hapa kwa kiwanja tufanye memorial hii kwa njia kubwa na kwa njia ya heshima as we've heard Alpha Maina the chairman Tamko Sacco as Tamko Sacco we take this opportunity to condole with the family for the sudden and untimely death of our very dedicated member Jimmy Wayune. He was a generous man who willingly helped anyone in need. He believed in sharing
and putting a smile on everyone he met. To keep his memory alive, Tamko Sacco is in process of forming a welfare arm, which will go a long way in helping our members when the need arises. Jimmy was keen on investment. This is one reason he joined Tamko. The Sacco has managed to embark on a building project which, once completed, our members will earn returns. We sincerely thank His Excellency the President for his support that we have received through the State House Wakenudhi Ambogwa on behalf of the Funeral Committee. Asante sana Rais. Kweli sheria, na tunashukuru sana Ministry of Health na wale wote wamefanikisha hii jambo. Tikweda tugieda muno gwetu kutania ni muri tuthiaga tugeka tondu joini Jimmy arari mundu mukeni arari mundu wendete andu muno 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 no muthenya ta omuthi mwaka ukite ni tugeka memorial nene muno itongoretwe ni Tamko Sacco tondu tutigirikia maundu tondu corona thi gutura mire mathikagiriria nginya radio. No, you are Mudoana Gueto Muno, near Boyne, at Okiura Amorera, a very Yamani Geha Asanti San. Need to go to Kuga Maudomake. But our abre, do a family, Narata, Aji Mua Uni, a Daman Yamu Hutti. Nayakora had a coroner out to Hutia, they told them Mutina Tagusakaya, why Uni or Mogera, and Damona, Nayaka Korea, Musi, Damona. Mutina hota kushakaya wa yune ule ya mwogedi. Na kwa la kusapoti ya famaina. Ati horo wode wa adhira. Tukukaa kea lukita wakia kea mwagi. Tukine kumaru usini kinya huwa ine. Yadu wakilika no kia jimi wa yune. Nekulika ade dhukuru. De high school. De form 3. Lea wa yune aluti lero yipo. Wa yune ni wehe nagia. Mena kashu ukua. Ni lako ndreda aliyeo. Ndiye na kenada. Na takia rekia mulu eta gocida wa mulimo ngi wana hari ugu no leletero bulu wa yuni dagulire dhani no gena dadiali na hidi utiere aini ngi guku gwito gatu ola sofika matio matias yale to hedeo na benigidae ali miaka ere thutha wako atweko ole athukuru na muthuri wi haha na no nginya rimwiri aruga metundu. Na moko jidekera hanini tulu muthuri uyu no twai mwini guku etago diki munyonyi morikana ururu mona tika kurira no yo no wainire uhikine wa president witu muthuri uyu etago diki munyonyi wa kuri muri mori ogi no ru ri mugambo githie ukiura ha na mutika magatodo ndrami aturali haria hasali mjunia kuri athufukia. Tukithie kule kwa mulimu wa kahafu kule Kirinyaga. Tukithie kule kwa mother and son. Miaketa itanotu. Timakiria. Tukithie kwa Kamaru. Tulathie kwa idawasi kwa John Demethio. Nalutu ya Hawaii. Noni kwa laku kwa kegia higa. Onaidua tetinoto laku ya mutika make. Kwa kwa tulato la nogu hapa kwa hapa. Kwa kwa mutiko neta alio inyue hii mwesi iria tega inia liga neyo ninyue. Kwa kwa kegia higa ni ugu. Tuwe hii nyaidu wate. Number 2 ni no nyale kwira aini ari akurume haha kigia CDM asio mukoletie aini ayagi soka yoho mwiki ola kamaro agiedire na lika ola kamaro aturaga jiraga ohoro wa aini gukurume organized ginyo muthi aini ti organized na niwe gukuturaiga ati aini masaputo ona nyu aini mu APA na kujeka organized todo kinya ona thirikari ngiruta bia ta wire gete kuruta bia ya ruta ni thina tumati ko makamaru kuria muthithi president ngiga kiuga ni agwetana athinjere aini mutaratara ugoka ukalehe bara na kaundu kake gokite wa mama ige umere kugayukanio ni ithu ateti
ai ni matige teru mga ukanite miana mirogwena agim ni ahonoki matida hale umula lima kinywa joy maka matengeretia biasi aini ni ubu ki unikiriru ni udu ni uhoro uya ke amuno kuona aini hado amuruga mena taladanyu ithi ona twaru wali tukuma na wajiro ase na gama na kafo tukare nyama kati go sabini eh era ya matige ko ukano ni udu itwaini eh ithi wate titule ya kimera uini wanyi ni wagutura na ni utaranda aku ria kuhete iyo ni nyumba yaku ya gorofa iyo ni baadhi yaku iyo ni matato yaku uroka kurwa ni undu itu na ithi wetu na matato itu na kure ku ha ko ivo tabadhari wala mukitura ka ithi ithi tuita ateti aini umwiroga miyei ndona hedi gi mugatuta mugeta kafoko mugeta wa ititu mugeta ndori ogi ithu wa getugoka tutakwela kumia tofauti situ no ru uyu agano wangangia uyu no wangangia uyu no wangangia tafadhali bere ito no tulalima we wate yaku ni haku la kugo gona kondaria uru tafadhali mojo here sofiga tondu ndi murata wanyu inyu othe aka murata wa mundu we mundu we ragandu hale kate kogu juge ndina madirikari madam ndina manira dire ira ku munene wa fururi ndina mamule wa fururi roga mitana family ino ndimure hera bira bioso sia deputy president lakini ndo meta ku family ngothie ku na family koguo tu dina bere kunyitire family na ti gutuga gati tutikare kia family yo tukikara tugicokagia magoro na thutha umange tutikwaria kafadhayo kafamuoyo kafotoro kaitomra dira mweke wega wiguwa gati ya mwke wanta mwatirikiruo ni aini. Matajuga ya na mwki nyaka hede ni hako wagea soki ya todu dana ruge rado ige muno na agene ige muno lea jimi ya limuwe yo. Nori umahidama lea jimi ya huro kirele deyora gia tirele ni deyora gia liye dewiki. Gia yori ya kahihi arata amodo mamwe dagarele ya muwe yo. Todu wa aku wale utikele ni urati hako wa jora gia ona matigiuma na jina mwke marole mamu. Todu rii ndai kwa mano kana tugakena nira na uriga jini ari muoyo ri ngia yuri akiria kiagiririe macoke ringi kona moke mone mami we ni to ginya manyo ne mone mami todu twana serero ne ine ingi muno guku na tukaria na tukanywa no ri kuma hindi yo jini yahurukire ri ri tigaci o mokire gikundi kiu giokire ri ari ndi wa nja ri ndigacoka kuona andu angi na mundu ni mundu to no nginya ugicokie niguo jimi ni yake huruka maisha hau mau shoka madhia tena nani we wa kire bread wina wa guku ke juga ne twa guthirwa igutha tondu ona igo no ndirakiruta wira ni kawiro ka guthie ga kuhasu ngiro no kindu gia kuria na ni karaga gitwira ni ni kumuruga mirira ke hinda giki kana ona konde guko kaigo ne twa ikirio ni twa misaga yani na maundu maingi muno ni ari bini bread aitu tondu ni atutaithagia Dona tu watu tuwana jenya muno. Maisha hau mamuajimi na we. Tawane mwagikana mamuajimi ili. Maisha makuretu mahana ati. Maisha timega ni marito. Maisha ni marito hile. Yake juge. Uita mudu no ginyawane maisha me marito. Todu netuwa wena mudu tuwe tagedra ati. Wagi ya gade nari mudu senego wikia bere. Kana mudu senemu wosoka nilia. Bari mahinda maria makinyire ni akihuruka ri njuge tugitwaranite ona mami kiria tuona tukaria tutire twararira ngai ni atwikite wega na no ihoya ria kwaria o muthenya hoyaga ngai amuige matuku maingi tutwarithanie karugendo nake to ni ndimwendete na tiganiwe ni gukudingiri itondu niwe waciarire muthuri ya watumire ngorwo ku uguo ni angenagia na akoragwo gikeno giakwa Kogo tumathina kuma kwa matikoreto. Tumathina no matutindikite no ngai no mwega. Nitutwanitio wega na ngai. Mamu wa nyure. Wonaga maisha ma na kena mwa mwena wake wona mamu ikiririe atia. Maisha ni mamu hinyiririe. Mamu hinyiririe tondu kwe mahindo na ngiuka rari mwangara mwene kumwaria ngakora ni kurira ararira. Wakora ni kurira rithe wa muria riu kwendi angita na kinyanji mi ukaigwa ni atire kinyanju yani ciana ciake githiete ithiete riu riria ndakore na mudio ni menyagoria ngumuhandu ringi gaga kumwariria gaga kumu
twarithia na maundu maingi ndoka riu nie ndamwe na ndarone hore nie ngagithie no reke njuga na nie ahinyiririkeire mwiri ucio tubwo mwiri uri ari naguo yahinyiririkete mwiri no nyende uthererie mwiroreri he handu mama hona tora uhoro wigi ciana ciake o no mere ciari cigana na matigarite igana ona nyingi ugerie gutwerethera makwaga ina span of what uria mokete makwatanite ke juge mami ari na ciana ni mugwanja ti thatha toguo aroiga ni kumu understand rege ni undu wa age na ciana ciake ciambiriire gukua ari anini aria mafuatanite from last na uria murumireire tondu uria wambire gukua mbere ni mbugua agicoka agikua kinyanjui tugicoka tugithie muciri arakua arasoka riu arakua muthuri wakwa nake nio wakuite mbere ya muciri naite 3 muthuri wakwa akuite 1993 August nake muciri arasoka arakua arasoka riu wayune nio urarigiriirie ni muciri urarigiriirie tondu wayune maratiganire eke maspesaga na mwaka okay ee nigetha wa junior ke akue ri kaire tukau kao kana stibon ga ikaraga ruguru gakuire matiganire na mieri ri okay ee no the niki ko githina mbere kuringano riu tigaji miari accident ri aciange ni kurwara aciange ni kurwara mundu akarwara ihinda inini akahuruka by the way aciari mahurukite makuite mundu na mutumia wake makuwa makuite mundu na mutumia wake riku mahau muthuri wakwa riu aciange maoka mafuatanite na baba nake baba kuire ri aitini ke 2020 riu gana matiganire matiganite na mwaka na he kairitwo nako atugwetire ikaraga na kuguko etagwo Yunis wa Njiku 2021 na 2021 una magite maspesi kana mwaka mwaka kwa o mwaka he he mudo mura korwo mukihurukia nyani to kona tarithi next asa uwe de to ya mudo ne hadi na mwa mwaka mwaka ari uwe umoya gate ke juga ne turi ne di tuhagira hakwa kinyari mwega kila ngori ya hai eka guthia gate muhuro we wari yo atondu ni ona ora ikara thutha wa mwaka ukaigua cio ni aku na hede ndakinyire ngiuga ngai mwathani kai tuguthira na ithi riu ni uhoro turituhagira no riu ri ndungiuria mundu kiuria tondu ringi ni wendi wa ngai ona ithi ndugitukiri uho ni undu wa kwenda kwa ngai na ni mwarangagia na mathi tondu kuringana na uria twaririe hau gabere ni kuonaga ni mundu ena uritu mwingi thiini wake ni ta undu atahotaga kuruta kana ndahotaga kwaria ukauma ni mugeragia kwaragia nake wone kana no mwethe undu kiundu kiu giothe kimwe ino ndu tiaragia uhoro wa giku tondu wambiria uhoro waku gatu twaigire twaigire ri ni akwambia kurira uguo twaragia tundu twaigire na ru uhoro ucio ri ke njuge ringi ona akiririkanaga ringi aimba ni twagweta no ru hakiri ciake thuru ndu ndu ngimenya uria areciria no ru ri to cia gukwa tutiaragia asa kwa nikio wagweta kaundu takau ni arasusika no ra nikio ndu kiritu ni kiritu pole cio ni ciana nyingi muno gucokie thutha hena kiurio tanacokia ni ukuritie uhoro wa family ya Jimmy Wayu ke juge uhoro wa family ya Jimmy Wayu ni ri mutumia wake wa mbere uria mekite uhiki nake ri akoragwo murimu na ciana ciake ni irokite na iroka kugeithia mami guku maimire guku kahinda no ni mokaga ni mokite maita meri guku na magoka kuona mangiuka mutumia cia ciaritu opposite para haha mukira wa para uguo moka ni mokaga guku kugeithia susu by the way ona last time marokite ni na dari kambi ni uma nderagwo ni uyu ati ni moka na ni mokire gucera tejuga mangiuka ni mokaga kumugeithia gwa cio family yao ri wi ku murimo mutumia ucio ngi nake arakihikitie wa thutha ucio witagwo wa mbui nake akoragwo haha Membri no riu ndi uhoro wake tonjirira kumwona hindi ya mathiko mau ma muciri ndimwonete thutha ucio na ni mokaga gucerera mathi aya meguku Membri acio me Membri ri reke njuga ri rita riakwa ria mwico kumwona ni hindi okite mathiko ma muciri ni iango
kuma hindi yo ndimuonete no ati ati ni muhitanitie ehe tutihitanitie ano no wafatie goka gutuana tondu ni wokire na kuthine ni twi na mami ehe tutihitanitie eto na kimani ndamuragia sandi kana ni meriga kwaranithia kinjere matiriga kwaranithia oguo tukuhukuma kiri oku Yes, yo meko muri muri ne mataithagiriria shosho akajuga matimutaithagiriria no ari ciana irokite guko soso wawe muciari mwo ni arakwite mokite mathiko oguo moka ni mokire kuona soso no ari uhoro ati wagutuma kindu kiume na kuma murehere ri asa kana ndamakorire guko kiuma bira no ni doi mekuo ni doi mekuo Yoyo nake wake ri mutumia wake wake ri ika mebriri nake ni okaga guteithia shosho Yajuga ni ndimuonete kuma riria jimi akwire okite hindi ya mathiko ndimuonete na korono akorwo ni okite no nginya ngikimenya tondu no ni gwikora guku uguo ndimuonete Na yo ndeto yo ya kuona atumia aria mari ya jimi wanyu ni ni matri ndamahani ta matri kama mwa ori umiona njere hana atia ndimeaga na ritu tondu ni kwagereire tu mundu kuona kaundu kamwe kega aneko ngaiga ni undu nguaga na ritu tondu mami hari akinyetie ti mundu urabatara maundu maingi arabatara okuria na kunywa na guka kuonu riu ngeyuria atiri ngeyuria kiria kigigiria hi magite mone mami ni kikigiria moke mamuone tondu eho na wafati ni kigitumite wende kurugama muno na mami Mami ni ndimwendete ona korwo no atiratirwo aikaikare miaka mingi no ngene tondu akoragwo ari gikeno giakwa kumuona secondary niwe watumire ngorwo guku ni muthuri wakwa akwire tene mundu twana twakwa twitunini kana gakwa kari karia gakuru kari standard 1 kau kari kari na 9 months na tiga ni mami waciarite mwanake ucio ri ni guku ndingiri uguo ndimwiraga haria ingigwa niho tungigwa nake na ni ndimwendete na ti kwiyugithia ee ni ndimwendete ure ungiona kanya ri ga kumariria ri ungimera atia ni ngiona kanya ga kumariria ngimera atiriri maririkane meku kana megu kugwitu ni undu wa gitumi kimwe ni tondu mami ni aciaririe athuri aciao na mami witu ari muoyo ndakwite korwo tu ngai no amahutie moke mone mami ri rigwe muoyo ri nikio gikeno giako tona rimwe ni ngira ngori ati kaida ri muiru devi kitu to ndikionaga mundu unyumaga na thutha no undu ucio ndutumaga ndirike mami kana ndimumene njugite no tuguthie rugendo kinya haria ngai witu agatukinyanirie tukinyie rugendo nake ugieda ta kwira mwirori ndeto igie jimi wa yune ndeto igie jimi wa yune ngucokera ringi ni tumumisaga muno tondu ari mundu mwega mundu mukeni mwendi andu na ngai ni amuhurukirie arohuruka uhoro ni gutuike guo ingienda kuga mafansi ma jimi kana aini aria mainaga nao korwo tu maririkana giikaro kia wayuni enjuge ni giikaro kia mami korwo no maturirikane tu no tukene na tuone fiu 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 murata wa mundu niwe murata wa mundu ni murata wa mundu uria ugwaga na mundu na maundu make uria mahana ni ndakenaga ona niria mokaga ngamathagathaga ngameka ũ ngameka ũ no riu nionaga ta ithimi aku ũhoro wake wakinyire mũico ũguo korwo no maturirikane tu moka tu matuone na mone mami wa wayuni ũria atũraga inagira no tukene njoke njuge giikaro giki ndiri na mwanake mũini ĩĩ mwanake wakwa ũria mũnini na nĩ okĩte na makaria agatuĩka no asapotwo na ngwĩciria okorwo nĩ mũthikagia nĩ arainĩte rwĩmbo kwa wayuni eitaga wayuni junior nĩ ararũinĩte na akaruta nĩ athiĩte yani kinyaka dance na rĩu rĩ gwakinyire handũ gũkĩritũha akĩigua ngandehota kũina na nĩ marĩte kinya na ifa maina akĩmwĩra hihi no nĩ mekuonana ndikĩmenyaga gwagĩthire atĩa ainangĩte na nyĩmbo ciake ainangĩte etagwo Kamau no eitaga wayuni junior
Antoko to kemusha jionake. Nigatha nake tukoo tukiaraniria nake. Ini. No no hoe wa fati. Wire mam kaudukega. Ngoro ehorere. Mami. Nigwendete. Nigwendete. Ni tondu ni wajiarire muthuri. Na ngai witu athia tutwarithetie ugwa tutwarithetie. Na maundu no mekwagira. Mkuu. Eh, wewe uikarete atia? Unyonaga atia wewe? Mm. Ndira kuria tiriri. Wewe ri, ungiruhea ni horo wako ngiuhea na atia? Eh, nie jugaga ndungithie undige. Na atia ungi. Ndige uraga. Ono ngikua na ndungigikua ni kanua kau. No na nie no jeherire guku. Nigege katana didi ogoke okeheaga gya kuria deno. Leo nye no jugira leo uyu. Ni wakwa gagora na ni wakwa ngaciara. Igete aliko. Leo uyu nye nani dige murekia. Ona tare no gotomanite muthenya. Uya domiri wa soko koko kwa jirate ilio neizirire. Utile hile ili agine gere ya osio. Ade herede. Tugege kiri yatea. Nini dire tu ala haha na motirima. Kanaga kuwero ni matato haha. Ika adwa roha liyo. Aka aje oyo hone. Ngazie ngale ya ngashoka ngashoka ngashokyo ne duzie roha kana kajira ya kenu wezie ni gugu ka duzie ge uyu ni wari ndi nake ndangendakia na ni dinge muretia tondu na gethie handu ndi muragiriria take ngoria ati mathire kwao ehe matwikire ati no mathie ri ramata ni kwa kurathio uthoni wa mudu wi guku na ndingiwo ugukiwo umanyo gethia atia kakemwira ni wega ni undu ndunaje ndunaje ira tondu na ni ndungi ungijirire tungire umwana wiku nacio igikemwira ki atia kana wi agende ki atia uyu ni ni wekoragwo ndinake tondu ahe acio angindikiri nao. Ndahota na guku ndire na mundu wa kundugira tondu ndiakagia mwaki ndina magira kuhuha mwaki uguo thiaga hari uyu ngitwara na mutirima athie ngamukora akajuria ngani woka I ndare agacoka akanea ageta nduthi unukia woro haria uyu thaharia thara. Zeti huko leo. Enye dile odo inge muna mote na guo. Ati akana kudekereli akana atia. Unewe gora guo nake. Uni akiri wakua. Todu jike huta. Ena siokulia nani aloka kaiholira mudu. Utuweke siya kwa nosio siya gaga. Asa. Kuhendie kuna ya na ikangora. Ona diomoshie. Andikuwe gire hile. Todo naniyo ni anganirie. Leora. Naniye gemuyogo wajera. Naniye digeka. Nagoko darasa inene. Na haa darasa inene hazi ya go. Nemuru wati anokole maguru. Noma ya dameli le mutika na ziezara. Mwabatara umira yobara haya duwale age. Odi ingezie. Odi hili ola nyonde. Newoka ee, onane kukaka nengoto mana joli yeka wekiri yatea. Ehe, doiga nengoka eka unoko kone mudo wagira wagoti. Wagotika kana waga mudo wakunegere ilio.
ngaikarathi ngaria irio nyukunywa soda ene kunywa ngaria ngania e tainukio yo mutware oro mucie hakiri ndungiuriku akajo yakajehe oro guku tugukoragwo twi umwe nake tunyitanite atia uguo Sawa sawa. Thengio mũno cũcũ kana maitũ nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Ndiraigua. Ũrerwo nĩ thengio mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na nĩ twakena. Nĩ wanjigua? Nĩ twakena na wĩyũmĩrĩrie na Ngai akũhe hinya na Ngai nĩ akwendete naona niĩ ndaga gũkwĩra nĩ ngwendete wabatiĩ uga nĩ akwendete tiguo Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na nginya ngoro Ngai nĩ anyendete tondũ rĩrĩ githĩ mũtiũkĩte na githĩ mũtikĩrehetwo nĩ Ngai ũgũkũ mũkaigua mũgũtonya o kwa yune rĩu nĩ thengio kwĩ Mwathani Ngai andeithie njikare matukũ marĩa ngũikara na nyuĩ Ngai amũteithie mũkoiga cũcũ ũrĩa witũ rĩ no tũiguaga arĩ oho o ũguo niĩ naniĩ ngoro yakwa nĩ yakena nake Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ ekũrora wone aca ũguo tiguo ũũ nĩguo atũrathime tondũ wa hinya wake tondũ ũyũ ũwagĩthiĩ hana no menye nĩ we wĩ mũciĩ niĩ ona ndirĩ nduka-inĩ twatuĩka atĩ tũgũthiĩ itega o embu na tũtiĩ kana nĩ tũkũrara kana nĩ tũkũinũka ĩĩ nĩ wega ũguo tũgĩkoragwo tũhana o ta ciara ici rĩu ngacĩ koguo githĩ itiatumana itigĩkoragwo ihuana ũguo aca tũkoragwo ihana ũguo atĩ waruta gĩkĩ nĩ ũgũtiga irima na nĩ akoragwo anyitĩte ũguo anumĩtie wabate thengio mũno nĩ twakena nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ ona ningĩ gũtũhe gathabarĩ kau ka mũndũ gwĩtwo Jimmy Wanyoni na ona ningĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũguo watũhe gĩtĩo gĩa kũhinga wĩra waku gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ na ithuĩ twakorwo twĩ patient twagweterera nginya wagĩkinya na koguo Ngai akũrathime noguo ũreka mama tondũ koni arĩa metaga andũ njangĩrĩria ningĩ nĩ ithire rĩ ndakĩrĩ mũthuri na niĩ ndirĩ mũthuri rĩ githĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩrĩ wacuka ũrĩa ũngĩ na iguo atĩ ng'ania nĩ aracuka ng'ania rĩu ithĩ gũtirĩ waragia cio ũrĩa ũngĩ rĩu niĩ ndiaria ciake nake ndaria ciakwa githĩ tũtikĩrĩ rũmwe ĩni tũkoragwo tũhuana ũguo ũguo ũreka mathi ũramwĩka wega mũno ona ningĩ nĩ kĩonereria nako nĩ kũhenania arie oige tiga kũhenania rĩu harĩ andũ na nĩ wega ũguo warie wĩkĩonereria kĩega kũrĩ atumia arĩa athuri ao makoragwo makĩhurũka magatigwo thĩinĩ wa mĩciĩ atĩ mũndũ no arugame na akindĩrie kũrĩa ahikĩte tondũ nĩ njũĩ ti kaũndũ ga kawaida atĩ ihwanĩkaga thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ no we nĩ ũmĩrĩirie tondũ nĩ wagĩtũra nĩ kuma 1993 mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ ti mĩnini na ona nyingĩ ona ciana ici ingĩ ciahurũka cia mathĩ no ũrenderea kũrũgama nake na nĩ tũkwarĩtie nake maũndũ maingĩ nginya ũrĩa nduka yaneirwo maita maingĩ na ndũrĩ wamumagia kũrĩa ndaga kĩng'otore ndahũta thiaga harĩ ũyũ nĩ woka ndekĩrĩrwo irio ndathiĩ ndaikara thĩ ndarĩa thire na magũrũ ndicokaga na magũrũ acokaga ageta nduthi karehwo oro mũciĩ
ingeke mote ate kaya pradi me afate tukere kiyari na uto huterie rwimbo rumwe wendete rwa Jimmy digerigano dedete rwake muno ai na no hutie hanini ndo huterie payune ne uhenagia I need to. Na rugu wa yule ni uhenagia. Ni dasia dete. Tuinire rumwe. Ehuteria chorus. Mwajoki ya kunene. Morio. Gorwa jia kuri. Morio dojere hala gorwa jia. Mataibia. I read, Aki na ke amo aki na e. Ni andu mari ndugu na mandu ndarugeire muthenyo cio magithie kuguthana mathia ku na mundu thibitari ni manyo masohi ma wake mugutha ale avateve mwaki ogevakio ile tsairoe gitutibana igewa bereria hare aho oku inaruothe inai kanki amwaki Ya, Zegi, you guys, don't go to the Modo Takagera house.
ona nie no ri onge no no to ne magweta gworitwa ekyo gitumaga ona ndio nyiki igina weboro roina ko ekyo no gabereria goita maithori na nie korwe gazira na kamieheria kunene muno koiga ngai hethayo undiganirie ucio wathire inie todo dire daziere gina nani ngakinyero ne kuga gize nani ende yakwa ndego kinya nani ezi thank you kai thank you mwazani hebo tori ngoma eo engoraba kuriga no re maudu mahana no re mwanyu hana eh tatwerethere wega mungenda muteithio tate nyambirire na uri ngienda tutaithio no nyende okoro ni mami agikare to maisa twege ga ukira tu twikarite akajuga kuria na kunyore tukinyuaga no no urore condition ire ikarite ringi no nyende ikare wege ga ukira ugu ikarite na nie ndingi hota to ndikire no hoti ucio uguo korwo ngai no ateje tukio ni undu tungigicuku mu ikare wege ga ni wega akajuga gya kuria na gya kunywa tutiagaga ndakorwo ndamwira ne ndimwendete yani na ndireraga ngai korwo ona ni no hote gukorwo kaiya kidindika didikana hau mbere ri no nyende tutwarithanie nake na tondu ni akorirwo agitwira nderugagira mibango yake mumurumbo yagia atia akajuga nderugagira kindu ta miaka itatu uguo tondu mwana kuria marugaga nake ni ucuretagwo muciri ndiraguraga gia kuria nake ndararivira no kuhasu ee ndari wira ni nie ndiragura gya kuria agoka makarugira guku makaria no ru mahinda maria muciri agithire ri ri ni thiu tu ni nie ndugaga ni nie ngura gya kuruga gikaruguo oguo kiria turiaga ni kiariaga ee ee mudo ai kenda utumote ithi agigutumako utaithio we gie mami ehule akajuga nie ni nie utaithio wa mami eho na no wega korwo no ataithike to ruga no ko ni ta mbeca icio cia kuri ni ngiraga ndu tuthia na ke ngagira no riu ri no ahuthirwo we kana na riu no uritu hari we kana riu no kuhuthirwo mundu ri ungikorwa kioneka to na ta ne agwo kibande ngane yo indo ciothe ngathikagira mbia koka ngamu ne ngira ko ni agwitugurira mutu wa gitugurira aiga ni ciake igagikara uteithio muri ugwe mundu haraihu ri angira gutumwo uteithio ri ungikinya gukwa atia ni mundu wi haraihu ri maundu magiukire mahuthu no uhuthire thimu tondu iyo niyo ikiri huthu muno no meane namba yako ya thimu ni 0710 922 970 0710 922 970 hiyo niyo namba yakwa niguo kuhe Jacinta Kamau. Ayune wapi makofi ya chimi wayune soka mbolele nyuwe niole wendo nyuwe eonge kwaima Nairobi odieveka roka na ponye taoni ya roiro iyo na ngari enge gathira maguta wanyina ni ngweta tia arata kidarei iwoyo ni monyaka kana ni motino arata uretwa kuregera gwa kwa igate ni aika Rigu ni ndoni re karori iu to kare na ragi wa sirufa go kumwena ini rigu no na turi hare ni ndi ha giti ni giki kya ko driver ni go na ri kire gathiete tu na ithu tu thiete tu abatete turi ra ini ne no ni to du mutino ni wa nikaga na ihenya na ihenya na ihenya na ihenya ni ndi gikuro le go gathire to ndaiguire ru mugambo na ki na ki na ki
Niona karori ka utono kagwire niguo dacokire kwirone kagwite ndiendia kodire.